Ngatho cia mwanya mũno makĩria mwĩroreri wa Ithaga TV ũthiĩte na mbere na gũtwĩrorera ũndũ ũmwe na gũtwarana hamwe na ithuĩ we wĩ gũkũ Kenya ona mũno makĩria we mũkenya wĩ kũrĩa mwena wa diaspora ũratũbuatĩrĩra ũrĩa tũrathiĩ na mbere na kũrika maũndũ-inĩ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ wagĩkorwo ũkĩyonera mawoni ma akenya megemainie na watho ũrĩa ũrakorirwo ũkĩhĩtũkio nĩ ambunge, ũguo ũrorete gũkorwo ũgĩthiĩ ũkĩarĩrĩrio mũno makĩria, na oho budget ĩrĩa ĩrakorirwo ĩgĩthomwo gũkũ bũrũri-inĩ. Kumanagia na hau tũkorwo tũgĩcokereria mũndũ ũgwĩtwo Gaturu, na twagĩcokereria rĩ, gũtikĩrĩ na ũndũ ũngĩ, na ũndũ ũyũ nĩ ũndũ wĩgĩmainie na kiugo andũ aingĩ matiendaga gũkorwo magĩkĩgweta, na nĩ kiugo gĩgwĩtwo mũngĩkĩ. Na nĩ ũkũririkana kahinda gatarĩ kũraihu, mũndũ ũgwĩtwo Maina Njenga na ũrĩa ũrakĩrĩkanaga atĩ nĩwe wakoragwo arĩ mũnene wa gĩkundi gĩkĩ nĩ akorirwo agĩkĩnyitwo nĩ maobithaa a borithi na maobithaa a DCI gũgĩtuĩka atĩ nĩ gwakorwo mĩcinga, ndawa cia kũrebia nyũmba-inĩ ĩmwe yake. Na ũndũ ũyũ ũragĩkorwo ũkĩrurumũra maũndũ matiganĩte, maũndũ maya marakinya nĩ nginya kũrehe maũndũ megemainie na ũteti. Mũndũ ũgwĩtwo President Ruto arakorwo akiuga mũtigũcokia gĩkundi kĩu, ti Mũtigũcokia gũkũ. gĩkundi kĩu. Ũcio nĩ ũhoro wa ma mũndũ ũgwĩtwo Wanja. Na nĩ wanyitire mũno rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Maina Njenga ahũngagwo mahũri nĩ DCI na gĩkundi kĩa, reke tuge gĩkundi kĩa nyanake makiumũrũrũka na makĩambia kũina nyĩmbo icio. Nĩ ũhoro warĩtio nĩ president nĩ amu ndwarĩtie ũhoro wa maheni mũndũ ũgwĩtwo Wanja. Ngathĩti-inĩ ya Daily Nation mũthenya wa Wednesday page ya kana nĩ ĩrauga arĩ mwena wa Kĩrũgũya akĩhingũra thibitarĩ ũmwe kũu kũrĩa augire matigwĩtĩkĩra gĩkundi gĩkĩ gũkorwo gĩgĩcokereria. Mũndũ ũgwĩtwo president nĩ augire mũndũ wothe wĩ bũrũri ũyũ angĩigua gĩkundi kĩa Mũngĩkĩ aririkanaga maũndũ moru manekwo nĩ amu nĩ arakorirwo akiuga gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩhinyagĩrĩria rũrĩrĩ, atumia nĩ monaga ũru, ũguo nĩ maũndũ ta thirikari mategwĩtĩkĩra gũkorwo magĩcoka. Na ngwĩciria Wanja ona mbere ya tũthiĩte mwena wa ũregani ũrĩa marakoretwo makiuga rĩ, no twende kũigua kuma harĩ mama mwena-inĩ wake atwĩre kiugo Mũngĩkĩ gũkorwo hihi nĩ twambia kuona reke tuge kamarambia gũcokereria tondũ maũndũ mao nĩ maumĩrĩte. Ĩ hihi nĩ ũrona karĩ gũthũkia, kiugo mũngĩkĩ nĩ gũthũkia gĩgũthũkia maũndũ kana hihi no tuone ũgarũrũku wa wa gĩkundi ta kĩu? Niĩ ũhoro ũyũ wa mũngĩkĩ, reke njuge gũtirĩ mũciari ũngĩenda ũhoro ũyũ wa mũngĩkĩ ũcoke, tondũ mũngĩkĩ hĩndĩ ĩrĩa warĩ kuo wa wa nĩ warĩ na maũndũ mũndũ aiguaga ndaramenda. Ta rĩu niĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩyo mũngĩkĩ warĩ kuo nĩ ndarutaga wĩra, ndarutaga Utalii House na Ministry of Tourism, na twathiaga wĩra tũrĩ na guoya mũingĩ mũno na kuma wĩra. Tondũ kũrĩ maũndũ twaiguaga atĩ airĩtu nĩ makũgimario, maũndũ maingĩ na rĩngĩ nĩ atumia. Rĩu gĩkundi gĩkĩ rĩ, gĩtangĩũka na ũhoro hihi ũrĩ na Ngai rĩ, kana ũrĩ na ngũrani rĩ, korwo gĩoka na ũndũ wa kuga maũndũ maya tũrona matarĩ mega rĩ, mũtũrĩre-inĩ witũ rĩ, twehererio. Ona tũtingĩrĩ na thĩna. No kĩngĩũka na maũndũ macio ta rĩu mũngĩkĩ nyonaga rĩrĩa wĩkuo, atĩ ngari ikũrũgama o stage o stage. Ĩrĩ mbeca iria ĩrutaga cia mũngĩkĩ. Cia marima. Ĩ cia marima. Na ndĩra matimakaga atĩrĩrĩ, kana nĩ ĩkũrutĩte irima rĩrĩa, kana nĩ ĩkũrutĩte irima rĩrĩkũ. Rĩu rĩ, onakorwo ngari ici cia matatũ no cia common man rĩ, nĩ wona common man nĩ ahinyĩrĩrĩka, gũtirĩ kĩndũ akũinũkĩrio, tondũ rĩu mũngĩkĩ nĩ ũkĩrĩire mũno. No korwo mũngĩkĩ ũyũ no ũke ta gĩkundi kĩrarĩrĩria mũthĩni rĩ, kana kĩrarĩrĩria mũndũ wa kawaida, kĩgarũre biũ kana kĩhe rĩtwa rĩngĩ rĩtarĩ rĩa mũngĩkĩ, a new fresh name ĩtarĩ mũngĩkĩ rĩ, anga nĩ kĩega na gĩkorwo kĩreka maũndũ mega, maũndũ ma kũnyitĩrĩra mũndũ wa mwananchi wa kawaida rĩ, nĩ kĩega. No kĩngĩũka na mĩtugo ĩrĩa kĩarĩ nayo mbere rĩ, rĩu hĩndĩ ĩyo no gĩkorwo ti kĩega, ĩ tũtingĩkĩenda. Na tondũ no ciana citũ rĩ, cingĩrĩte kuo rĩ, korwo no mone mũndũ wa kũmatara rĩ, macenjie gĩkundi gĩũke ta kĩũndũ kĩna Ngai, hĩndĩ ĩyo nĩ kĩega. No rĩu kĩngĩũka na ũguo gĩokĩte rĩ, nĩ kaba kĩeheretio. Haya, gĩkundi gĩkĩ kĩa Mũngĩkĩ rĩ, na nĩ ũkũigua hĩndĩ ĩno Maina Njenga akorwo akĩhithũkio kana nyũmba ĩmwe yake yakorwo ĩkĩhithũkio, nĩ kwahithũkio mĩcinga. Kwahithũkio ndawa cia kũrebia. Na hihi no ũkore ona nyanake ici aingĩ ao ona ti atĩ nĩ makoragwo mawĩra, matikoragwo mawĩra. Nĩ ũkuona ta he mwana ũyũ akoragwo akĩrerwo nĩ gĩkundi fulani kana atongoria fulani, kana ũkuona tarĩ haha Nĩ atĩa kũngĩkwo tondũ nĩ wakorwo ũkiuga andũ aya no makorwo makĩgarũrĩra na hihi atongoria arĩa marakorwo makĩmanengera mĩcinga ĩno na, na, na kũmatongoria rĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩkwo gũtuĩke atĩ kĩũndũ gĩkĩ gĩtingĩcokerera bũrũri-inĩ wa Kenya tondũ reke tuge kũngiuga atĩ mũngĩkĩ no ũcokerere bũrũri wa Kenya mũno makĩria mahinda-inĩ maya kũhana ũguo mũno makĩria mahinda-inĩ maya andũ marauga nĩ megũkorwo makiumĩra kũrĩa bara kũrũrũngana ũngĩkorwo ũrĩ ũgwati mũno makĩria nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio wa mwanya ũngĩkwo? Mũngĩkĩ ũgĩthire rĩ, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ, hĩndĩ ĩyo warĩ kuo na wokĩrĩte mũno rĩ, harĩ minister warĩ ho wetagwo, etagwo atĩa ũrĩa wa Mũrang'a? Mũcuki, Mĩcuki rĩ, nĩ ageririe mũno kũhũrana na gĩkundi kĩu, na mahinda maingĩ ona tũngĩciria maũndũ mangĩ rĩ, mũngĩkĩ rĩngĩ no ũke nĩ tondũ mawĩra nĩ magire. Andũ anini nĩ mathĩnĩkire mũno, like rĩu ta rĩu rĩ, my son rĩ, nĩ hĩndĩ rĩu aronire kawĩra, na nĩ aikarĩte ihinda inene mũno. Ageka CPAK, ageka accounts, ageka Bachelor of Commerce, na ũgakora nĩ kũrĩma ararĩma tondũ mawĩra nĩ magire. Nĩ ũndũ rĩu mawĩra no ũnyitirwo guoko nĩ mũndũ ũngĩ agũtware ho. Rĩu tuge atĩrĩrĩ, rĩngĩ mũngĩkĩ ũyũ rĩ, ũkoragwo kuo nĩ tondũ mawĩra nĩ magire na nĩ magire riumĩrĩro rĩega. No korwo kwagĩa na riumĩrĩro rĩ, andũ aya nginya a mũngĩkĩ rĩ, andũ aya a thirikari rĩ, tondũ niĩ ona rĩmwe nĩ ndĩciragia, no ti meciria manyu na ti meciria ma bũrũri, niĩ hakiri ciakwa nĩ cinjĩraga atĩrĩrĩ, kana mũngĩkĩ kũrĩ andũ aya atongu mamathecaga cindano magoka magatũrehere mbara ici mokaga nacio, kana hihi kũrĩ andũ maigĩte mũngĩkĩ maururumũkagia rĩrĩa menda kũgĩa haro, tondũ rĩu ta ũrĩa gũtunyanagwo ng'ombe na kĩ rĩ, rĩmwe ona niĩ nĩ ndĩciragia atĩrĩrĩ, kana andũ aya tondũ marĩ na mbeca gũtirĩ ũndũ matangĩka, nĩũĩ mbeca nĩ mũbunja mlima, no mathiĩ macarie njangiri cia kũmatwaragĩra ng'ombe ici ciyagwo. Rĩu ngoiga atĩrĩrĩ, kũngĩkorwo kũrĩ mũndũ ũkoragwo akĩma finance rĩ, no akorwo akĩhĩtĩria bũrũri, no ndirarega gĩkundi nĩ kĩũmbaga, no kĩũmbe kĩrĩ gĩkundi kĩa maendeleo mega. Ĩĩ na akorwo mũngĩkĩ ũgũkorwo ũguo wokĩte kaba ũthirĩte. Mũndũ ũgwĩtwo Wanja ngwĩciria no ndĩmũrie kĩũria kĩa naihenya acokie na njĩra nguhĩ. Mwena wa Azimio nao thirikari nĩ ĩrarĩtie ĩkauga matirenda mũngĩkĩ, mwena wa Azimio ũrauga atĩrĩrĩ, na ngũnyitithania kĩũria kĩu na mam ũrĩuga, we nĩ aiguaga karĩ andũ makoragwo magĩ facilitate ũhoro ũyũ. Arauga atĩrĩrĩ, tigai kuga mũngĩkĩ ndũgoke, na hĩndĩ ya kambĩini nĩ inyuĩ amwe arĩa mwamahũthĩraga. Ĩyo ti mĩario yakwa, nĩ mĩario ya atongoria a Azimio. Ĩ hihi nĩ ũkuona ũhoro ũyũ karĩ wa ma? Nĩ ũteti ũrageria kũnyitithanio na mũngĩkĩ? Rĩu niĩ rĩ, ũhoro wa ũteti na ũhoro ta wa campaign rĩ, Rĩmwe anga no mũndũ ambe atigane naguo tondũ rĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Njonjo rĩ, oigire politics is a dirty game. Tondũ politics rĩ, no ngũhũthĩre, na rĩrĩa ndĩkũrekia thĩ ũhũthĩrwo nĩ ũngĩ, ũrĩa ndĩrakũhũthagĩra nĩgetha ũmũhũre. Rĩu tũtingĩhota kũmenya, na nĩ harĩ na possibility no gũkorwo nĩ ũguo. Tondũ rĩu gĩkundi gĩkĩ gĩtirarĩma, gĩtireka ũndũ na nĩ kĩrabindi, na na nĩ kĩreka maũndũ macio gĩkaga. Rĩu ũkona atĩrĩrĩ, no gĩkorwo kũrĩ andũ mabueraga, no angĩkorwo nĩ kũrĩ rĩ, reke matige kũbuerwo, gĩkundi gĩkĩ kĩgarũrũke gĩtuĩke gĩkundi gĩtĩkia Ngai. No rĩu ndingĩhota kũ judge kana nĩ kũrĩ andũ mekaga ũguo, no nĩ gĩkwenda kĩmenyererwo mũno, gĩtigathiĩ extent ta ĩyo gĩathiĩte nayo. Na arĩa mangĩkorwo magĩkĩhũthĩra rĩ, Ona ũguo Azimio maroiga rĩ, nĩ kĩahũthagĩrwo rĩ, andũ aya nĩ moĩ maũndũ maingĩ, nĩ ithuĩ tũtakoragwo tũĩ. Ona nĩ ithuĩ tũrũaga for nothing. Ũkarũa ũrenda Ruto, ũkarũa ũkenda ũrenda Raila. No at the end of the day ũrakora andũ acio maranyua cai hamwe. Rĩu andũ memenyerere mũno, gĩkundi kĩu ti kĩega by the way, ti kĩega ona hanini. Yes, na mũndũ ũgwĩtwo Gaturu tondũ ndaigua mũkimo wambia kũnunga rĩ. Hau mũno. Tũtware tũtware hau hangĩ. Rĩu ũrĩa tũgwĩka rĩ, ona mũkenya onake nĩ tũkũmũhe kanya akorwo agĩikia mawoni make megemainie na gĩkundi gĩkĩ. Ũguo nĩ kuga na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe hatarĩ gũte marĩgu nĩ ũndũ wa maũndũ macio mũndũ ũgwĩtwo Wanja auga. Twamũkĩre mawoni ma akenya makĩaria igũrũ rĩgiĩ gĩkundi gĩkĩ kĩa Mũngĩkĩ. Wona twacokereria rĩ, tũthiĩ na mbere na ikereka rĩrĩ rĩa kũinĩkĩrĩria tabarĩra ya bũrũri handũ warũma. Ha marĩtwa njĩtagwo Thiong'o na ndĩ mũikari wa gũkũ Kahuho, Kiambu, Kabete. Niĩ ũndũ ũrĩa ingiuga ũhoro wĩgiĩ Mũngĩkĩ, nĩ gĩkundi gĩkĩrĩre mũkana na gĩkundi kĩarĩ kĩũru, na mũkĩrehi wa gĩkundi kĩu Arĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta na nowe ũroneka tarĩ we ũrenda gũgĩcokio rĩngĩ o gũkũ Gĩkũyũ-inĩ. Gĩkundi kĩu kĩarĩ ho gabere na andũ gĩtiarĩ kĩega, na rĩu tũtingĩtĩkĩra bũrũri ũcoke harĩa warĩ, tondũ ona hĩndĩ ĩyo kĩarĩ ho rĩ, andũ nĩ matecekete, tũtingĩtĩkĩra bũrũri ũcoke harĩa warĩ maugage atĩ nĩ ũndũire. Haya, na kumanagia na hau nĩ wakĩiguĩra mawoni ma Akenya. Macio ti mawoni maitũ, matihutanĩtio na Ithaga TV, mahutanĩtio na o kĩũmbe. Na nĩtwakorwo tũgĩcokereria tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ndereti ĩyo ĩngĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Gatũru rĩ, nĩ nguona ngathĩti-inĩ ya Daily Nation mũthĩ wa gatatũ ga tarĩki 14 mweri ũyũ wa ĩtandatũ. Mbica ĩrĩa yakorirwo ĩgĩkĩrĩrwo mũno makĩria nĩ mbica ya mũirĩtu ũgwĩtwo Faith Kipyegon makĩria na kana gake hau ũguo ũrĩa wagĩũkĩte na mũthuri wake. Nĩ amu nĩ akorirwo agĩgĩcindana mahenya kũrĩa nĩ mwena wa Boston. Nĩ mwena wa Boston. Yes, na kumanagia na ũguo rĩ, agĩkorwo agĩkĩheo kĩheo kĩa mwanya mũno makĩria nĩ Thingira wa Iregi. Akĩheo kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 5, ngwĩciria twĩna ũndũ wa gũkenerera. Nĩ twakorwo tũkĩaria ũhoro wa mũngĩkĩ, twaria ũhoro wa ũteti, twaria ũhoro wa bajeti, andũ aingĩ nĩ njũĩ nĩ mathitĩtie mathithi. Maũndũ no maritũ, ũguo nĩ kuga nĩ gatagatĩ ka maũndũ marĩa kiumia-inĩ gĩkĩ makoretwo makĩhanĩka. Mũndũ ũgwĩtwo Wanja, mbere ya tũthiĩte na mbere no ngorwo ndamũhutĩria hanini nĩkĩ kĩrathire na mbere. Mũndũ ũgwĩtwo Faith Kipyegon, na gĩthũngũ tugaga nĩ double Olympics world record holder wa mahenya ma mita 1500, arabunjire rekondi maita merĩ, rekondi e bũrũri-inĩ wa Italy na rekondi ĩno e mahenya-inĩ ma Diamond League kũrĩa bũrũri-inĩ wa France, Paris. Kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa kĩratũmire etwo nĩ president thingira-inĩ wa iregi, na president ndararĩ wika, hararĩ na governor wa kaunti ya Nairobi nĩwe Sakaja, hararĩ na mũnini wa president na hararĩ na super CS, CS tũmwĩtaga wa mathako Ababu Ababu na na Mwamba, Mwamba. Nĩo maratigĩrĩire nĩ mamũhe kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 5 na araneo cabi cia nyũmba ya 3 bedroom iria nĩ cia kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 6. Kĩu kĩrarĩ kĩheo gĩa kuonania he ũndũ mũnene weka. Na kũratuĩka he thirikari ya Kenya Kwanza kũrĩkagwo ũguo, we wathiĩ wabunja rekondi, rĩtwa rĩa bũrũri warĩambararia wega, ũrĩũkaga ũkamundwo ciaku 5. Haya, na thutha wa President Ruto gũkorwo akiuga ũguo na akĩendekithia ũguo rĩ, itoĩ kana nĩ itua rĩrakorirwo rĩambire gũkorwo rĩkĩarĩrĩrio kana nĩ itua rĩokire oro ũguo no ũndũ wa gũcanjamũka rĩ, tondũ nĩ ũkuona mũndũ ũgwĩtwo Omanyala, na Omanyala nĩ kĩũĩ nĩ arĩa metagwo he rĩtwa rĩhũthagĩrwo. Omanyala ateng'eraga Ona ihenya ti rĩa thwariga. kamũtĩ, ti thwariga, na hatarĩ gũte marĩgu he bata mũkenya amenye Omanyala nĩwe mũteng'eri ũrĩa ũngĩteng'era ihenya Afrika ng'ima, ihenya rĩrĩa rĩa kamũtĩ, ũguo aumĩte Kenya, no ũndũ wa kwĩrirĩria. No ũndũ wa kwĩrahĩra. Haya, na ĩndĩ marakorwo makiuga atĩrĩrĩ, ona mũno mũno ti mbeca, ta atĩ ũkorwo ũgĩthondekera Akenya iharo cia gũkorwo makĩrutithĩria wĩra taranda na ciao. Taranda. Ngwĩciria hau nĩho kĩũria gitũ gĩkuma mũthenya wa ũmũthĩ, no twende kũria mam, ngwĩciria nĩ gatagatĩ, augire twĩ mbeũ njĩthĩ, nĩ gatagatĩ ka arĩa twĩna taranda. Ĩ hihi thirikari gũkorwo yoete ikinya rĩa gũkorwo ĩgĩtuga nyarari ta ĩno, reke tũmĩte nyarari tondũ no mũteng'eri, nĩ ikinya rĩega hihi? Nĩ rĩgũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ gũkorwo magĩthiĩ an extra mile ona akorwo maũndũ no maritũ, kana hihi ũrona na njĩra yaku kĩheo kĩu nĩ kĩragĩrĩire? Niĩ mawoni makwa rĩ, ta mwananchi wa kawaida rĩ, ti ũru kũhe mũndũ kĩheo eka wega, tondũ ona ta ithuĩ ciana citũ ingĩka wega cukuru rĩ, mũndũ nĩ ageragia akamũhe kĩheo nĩgetha atuĩke motivated rita rĩu rĩngĩ ageka wega makĩria ya ũguo. No rĩu rĩ, kĩheo gĩkĩ nĩ kĩnene mũno kũringana na ũrĩa harĩa bũrũri ũkinyĩte. Mirioni 5 na mirioni ingĩ 6 nyũmba. Tũngĩgĩa na ateng'eri ta 20 rĩ, mabunje rekondi, mabunje rekondi rĩ, o mũndũ Nĩwaigua abunje hena abunje kanyamũ. Jamaica, abunje Japan, abunje Boston, abunje Chicago, tũgĩe na ateng'eri ta acio rĩ, bũrũri nĩ wathira. Nĩ iheo icio nĩ nene mũno. No akorwo nĩ matua kĩheo kĩnini rĩ, gĩtakinyĩte mamirioni macio rĩ, nĩ kĩega. Angĩheo say ta mirioni 3 rĩ, acoke icio ingĩ rĩu, ta rĩu twĩna kĩharo kĩnene mũno haha Kanjerũ, narĩ korwo nĩ mũĩ njĩra ĩyo mũngĩacoka nayo, kĩharo kĩnene mũno kĩega mũno, na kĩharo kĩu gĩtirĩ gĩathondekeka. China agĩthondeka barabara ici rĩ, arathiĩ aka dump tĩri kuo, ndũrĩ ũraigananio. Narĩ korwo mirioni ta 2 nĩ ciagĩthondeka kĩharo kana ona 4 ĩ, itina, na iharo iria ingĩ ithondekwo nĩgetha rĩrĩ, Ona gũkĩgĩe na Akenya aingĩ magũgĩkĩruta ĩ, no marĩrutagĩra kũ na iharo gũtirĩ na njega. Rĩu koguo niĩ ndirauga ndakaheo kĩheo ĩ, nĩ aheo ĩ, no gĩtigagĩkorwo kĩrĩ kĩnene ũguo, kĩu nĩ kĩheo kĩnene mũno. Ĩĩ tondũ rĩu mangĩcinda, thirikari nĩ yambage gwĩciria onakorwo ndikĩrĩ na gĩthomo kĩu kĩingĩ gĩa thirikari-inĩ, ĩcirie atĩrĩrĩ, tondũ no kũhote na Ngai no agũtware test, tondũ nĩ arenda ũthamaki waku ũrũme, atũme kũgĩe na ateng'eri mahotana 20 rĩ, na rĩu haha mũthamaki tu wĩcirie ũngĩmeka atĩa? Mangĩkĩiyũra State House makĩheagwo mirioni mirioni cigana 11 because 5 plus 6 ĩno ya nyũmba. Ĩyo ya nyũmba. Ĩ. Na rĩu rĩ mirioni 11 rĩ rĩu andũ aya makũrutĩrwo nakũ aya meka ũrĩa aingĩ. Koguo nĩ harĩ mũndũ nĩ athukagia kĩndũ kĩrĩa ũngĩkenia mũndũ nakĩo ĩ, no ti ũkĩmũkenie nginya andũ arĩa angĩ makĩrĩre. Ndĩraiguire mũndũ ũgwĩtwo Wanja he mũndũ ũroragia atĩrĩrĩ, nĩ tũrahinyĩrĩrĩka icio 11 cirauma kũ? Ĩĩ nĩ tũtirĩ na mbeca Kenya, nĩ tũratinda rĩu wĩra witũ rĩu ndikĩrĩgĩte kũigua gũgĩkombwo ĩ, no rĩu ona tũtagũkomba rĩ, iria twakombire tene rĩ, tũkũrĩha nakĩ jameni? Gũtiĩcirio mirioni ici igagĩtinatinio ĩ, igagĩikio hau hagathirĩ, ona nginya mabũrũri macio tũkombaga rĩ, makĩigue nĩ tũrokoka, nĩ tũra make effort ya kũrĩha. Actually reke tũigue mũndũ ũcio ũranjũragia mirioni ici 11 ciraumaga kũ rĩ, ngwĩciria onake reke tũmũhe kanya ga gũkorwo akĩaranĩria na ithuĩ, atwĩre hihi kũringana nake rĩ, angĩenda mũndũ wa Break the Record akorwo agĩtugwo na njĩra ĩrĩkũ na kana nĩ gũkũria taranda. Ũguo nĩ kuga twamũkĩre mawoni ma Akenya megemainie na nyarari ĩgwĩtwo Faith Kipyegon gũkorwo ahetwo mirioni 5 na nyũmba ya mirioni 6. Tũgĩcokereria na ikereka-inĩ ritũ rĩa kũinĩkĩrĩria tabarĩra ya bũrũri handũ warũma. Faith Kipyegon anĩirwo mirioni icio ciothe tũtoĩ atĩrĩrĩ, thirikari ĩrarutire kũ na ĩrauga ndĩrĩ na mbeca? Eh? Ũguo rĩ, thirikari rĩ, nĩ ĩtige gũtwĩra ndĩrĩ mbia, ĩna mbeca. Tondũ ĩtangĩrĩ mbia rĩ, ndĩngĩhe mũndũ ũcio wothe, mũndũ ũmwe mbeca icio ciothe, ciumĩte mĩhuko-inĩ ma andũ aingĩ. No irathiĩ mũhuko wa mũndũ, mũndũ ũmwe. Korwo nĩ magoti mau maratuongerera rĩ, matuongagĩrĩra magoti no mbeca icio ciganagĩra mĩhuko ya andũ atano. Athĩni magatigwo marĩ o athĩni gũkũ. Ũguo niĩ ingĩenda kũmera ũũ, President witũ harĩa arĩ angĩkinyĩrĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ĩno, aririkane nĩ atwĩrĩire ũndũ, atĩ nĩ agatũteithĩrĩria andũ a boda boda na mama mboga. Ũmũthĩ ũyũ mama mboga arateng'erio ta thiia gũkũ akĩragwo arĩhe magoti, arĩhe magoti. Mũndũ wa boda boda arateng'erio gũkũ arĩhe magoti, magoti tũtarona mbia, tũtirahota kũrĩha magoti mau. Ũguo nĩ mathiĩ maikare thĩ mecirie kana nĩ ithuĩ marateithia kana nĩo. To Faith ũrĩheagwo mbeca icio ika, mũndũ wothe wa break record rĩ, koguo ona thaa ici onawe ũngĩtuĩka mwenyeri ũhote ihenya ĩ, hena mirioni icio ithano ciĩ hau ciigĩirwo we. So, mũndũ angĩreĩkĩra ikinya-inĩ rĩu rĩ, korwo nĩ niĩ ndĩraheirwo rĩ, mbeca icio nĩ kũrakara ingĩrĩ mũrakaru, ingĩrĩ mũkenu mũno, na ũcio ũngĩ agĩrĩ mũkenu. So, mũndũ agekĩra kĩratũ-inĩ kĩu, na madam ũcio ĩ, a keep on na abunje record rĩngĩ ona ingĩ. I think mbeca icio cirarĩ nyingĩ mũno. I think kũringana na bũrũri ũrĩa ũhana na twaira mathĩna rĩ, ũngĩhe mũndũ atĩa mirioni 5 na nyũmba ya mirioni 6 na andũ mena ng'aragu. Hau ndĩronire atĩ if it was possible angĩraheirwo mirioni 1 na ngiri 500, that was a tip. Mbeca icio ciĩke ũndũ ũngĩ. No ndikĩrĩ na ũru ũhoro wa nyũmba, no mbeca icio cirandurire hanini. Niĩ njĩtagwo James Njoroge na njikaraga Kĩambaa. Araheagwo nĩkĩ? Na Turkana nĩ gũkua marakua nĩ ng'aragu. Matingĩrathire mateithie narĩ bamĩrĩ icio cirarĩ bamĩrĩ more than a county ta county ng'ima eh. County ng'ima kana menje maĩ na mbia icio o icio icio marahũthĩrire rĩ eh? Mahũthĩre ndikuga ndakaheo no mangĩrahũthĩrire mbia ta icio eh? Menje maĩ, menje maĩ, menje maĩ. Nĩ wega nĩ ara break record ya Kenya no rĩu rĩ oka gwĩ Kenya na nĩ gũkua tũrakua. No handũ ha kũhe mũndũ ta ũcio-rĩ, ndatũrĩhĩre ciana citũ thukuru? Wakwa wakwa e form four kũrĩkia ararĩkia, ndangĩrokire atũrĩhĩre thukuru kana twakĩrĩ. Macio nĩ mawoni ma Akenya arĩa makĩarĩrĩirie ũhoro wĩgiĩ mainie na Faith Kipyegon gũkorwo atugĩtwo kĩheo kĩu kĩa mwanya nĩ thirikari eh, tũkĩone ũrĩa gũgũkorwo gũgĩthiĩ na mbere. Macio nĩ mawoni mao. Haya, na kumanagia na ũguo mũndũ ũgwĩtwo Gaturu rĩ, gũkĩrĩ na maũndũ marĩa tũkoretwo twarĩrĩirie tabarĩra-inĩ ĩno ya bũrũri handũ wa rũma mahĩtũkĩte, na nĩ twarĩrĩirie maũndũ maingĩ na kĩama kĩa Jubilee, na tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũgwĩtwo Noordin Haji gũkorwo agĩcagũrwo ta mũrũgamĩrĩri mũnene wa ũgacĩru gũkũ bũrũri-inĩ. Na kũrĩa Jubilee nakuo ndũgĩtũhe twĩre tũthiĩte atĩa? Na kũrĩa Jubilee mũndũ ũgwĩtwo Wanja, rĩa mũthia nĩ twarĩ haha harĩ na nditimũrano, mũndũ ũgwĩtwo Sabina Chege akiuma mbunge-inĩ e mũgurarie guoko. Nĩ gatagatĩ ka haranio cia Jubilee nĩ amu rĩu mũndũ ũgwĩtwo Kanini Kega na Sabina nĩ makinyũkĩtie ikinya rĩa kũgeria kwĩyamũrania na kĩama kĩa Azimio, nĩ kĩama kana nĩ ngwatanĩro? Ngwatanĩro ya Azimio, nĩ amu kũragĩtuĩka ndũngĩtuĩka Nĩ waheo iturwa kũndũ kũngĩ no ũrĩ o mwena wa arĩa anini. Tũkĩririkana wega ta mũndũ ũgwĩtwo Sabina he gĩturwa akoragwo nakĩo no nĩ kũroneka wega nĩ arũgĩte gũkũ mwena wa thirikari. Na nĩ ũndũ ũtumũrĩte mawoni ngũrani mwena wa Azimio. Nĩ ndĩraiguire makiuga atĩrĩrĩ, kũngĩgatuĩka hihi wĩ mwena wa ũregani kana mwena wa thirikari, Nĩguo ũkorũo ũgĩthiĩ ikinya rĩu rĩngĩ, ũbatiĩ gũcoka nginya kũrĩ andũ arĩa magũthurire. Tondũ rĩu nĩ wateanĩria tigiti wa kĩama kĩrĩa wathurirũo nakĩo. Nĩ gatagatĩ ka maũndũ marĩa mathiĩte na mbere kũhiũhia ngwatĩro, mũndũ ũgwĩtwo Wanja, na no mahutanĩtie na ndeto ya Mũngĩkĩ. Nĩ amu nĩ ndĩraririkana mũndũ ũgwĩtwo mũnini wa President Rigathĩ Gachagua, nĩ akoretwo akiuga rĩrĩa Uhuru akoretwo akĩyumĩria akauga, nĩ mũratũmĩte ngire mũno, No rĩu kwaria kwanyu na maũndũ manyu nĩ matũma njokererie nĩguo ndũĩrĩre kĩama. Mũnini wa president nĩ akoretwo akĩaria mĩario akauga angĩkorwo nĩ ũrabatara gwĩka maũndũ rĩ, ndũkahũthĩre mbeũ njĩthĩ ya gĩtarũ kĩa Mount Kenya. Nĩ amu rĩtwa Mũngĩkĩ rĩu rĩrauma hau. Na agĩcoka akiuga gĩtarũ kĩa Mount Kenya mbeũ njĩthĩ matigacoke gwĩtwo Mũngĩkĩ nĩ andũ arĩa marerũĩrĩra. Ũhoro ũcio nĩ wahutĩtio cira-inĩ ũyũ kana maũndũ megĩmainie na ngucanio kĩama-inĩ kĩa Jubilee. Ehe. Ĩni. Yes, na mũnini wa president Rigathĩ Gachagua nĩ ũmwe wa arĩa meyũkĩrĩirie mũno makĩria gũkorwo akĩrũĩra mbeũ njĩthĩ ya gĩtarũ kĩa Mount Kenya nĩ amu no ũmwe wa arĩa maragĩkorwo makĩhũra kambĩini njohi cia ibango gũkorwo ikĩhukio mũno makĩria. Na harĩa ha Jubilee rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Kanini na Sabina marenda kĩndũ gĩgwĩtwo divorce, marenda ndigano, Ĩĩ, marenda ndigano ya ndigano. kũrĩa ngwatanĩro. Na nĩ tũgũkorwo tũkĩona ũrĩa gũgũkorwo gũgĩthiĩ na mbere nĩ amu ta rĩu mũndũ ũgwĩtwo Sabina Chege nĩwe ũkoragwo arĩ mũnini wa mũhiũria mũciarisha wa arĩa anini mbunge-inĩ. Ũguo rĩu gũgũcoka gũthiĩ atĩa tondũ nĩ wagĩthama kũrĩa kuma kũrĩ arĩa anini nĩ wathiĩ kũrĩ Kenya Na Kwanza. ũguo nĩ kuga athama nĩ atunyũkirio gĩturwa. Nĩguo na nĩ tũkuona gũkorwo gũgĩthiĩ na mbere. Nĩ tũkoretwo tũkĩhutĩrĩria maũndũ megiĩ mũndũ ũgwĩtwo Nordin Haji. Na Nordin Haji nĩwe ũrakoretwo arĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa thitango cia mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ arĩyo DPP na nĩ akĩgũmĩirwo nĩ maũndũ matiganĩte mamwe mamo makĩria gũkorwo akĩgũithia macira manene mũno makĩria nĩ kũririkana twarĩrĩirie ũndũ ũcio ĩndĩ tũmenyithie mwĩroreri wa Ithaga TV ũrĩa wĩ gũkũ bũrũri-inĩ na mũno makĩria ũrĩa wĩ diaspora atĩ mũndũ ũgwĩtwo Nordin Haji rĩu nĩ akindĩrĩtwo ta mũrũgamĩrĩri mũnene wa ũgacĩro gũkũ bũrũri-inĩ na kũratuĩka nĩwe gũkorwo arĩ ĩtagwo the next kũringana na ngathĩti ya Daily Nation page-inĩ haha page-inĩ ya mbere biũ mũthĩ wa tarĩki 14 augĩte atĩ Haji just a step from becoming next top spy ũguo nĩwe ũrĩkoragwo agĩthuthuria Nĩ kuga maũndũ megiĩ nĩ ritho. Ĩĩ, nĩ ritho nĩ ritho rĩa mwanya Nĩ ritho rĩa mwanya rĩa Yes, gũteithĩrĩria rĩa ũgitĩri thirikari. ehe ũgitĩri hihi gũkorwo makĩ makĩgitĩra kumana na tharĩka na nĩ ũkuona hena tharĩka ĩrahanĩkire ndĩraririkana wega nĩ kũ he tharĩka ĩrakorirwo ĩkĩhanĩka na ĩrakorwo ĩgĩcũngĩrĩria ikuũ cia maobithaa a borithi matiganĩte na ũragĩkorwo ũkĩrehe maũndũ Ciũria ngũrani, nyingĩ ciũria gũkĩra nyingĩ. gũkĩra anja. Yes. Ĩĩ. Macio nĩmo marĩa tũgũkorwo tũkĩmenyithia mwĩroreri wa Ithaga TV macio marĩa magĩkunũkĩte. Yes, ndũgĩtware hau hangĩ rĩu nĩguo tondũ ndĩrakĩona nyoni ciambĩtie kũrĩa mbera rĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Wanja ngwĩciria hau hangĩ rĩu no ikereka rĩa mũthia rĩa gũkorwo tũkĩinĩkĩrĩria tabarĩra ĩno. Nĩ twamũrĩka maũndũ marĩa manene makoretwo makĩhiũhia ngwatĩro tũnua-inĩ twa aingĩ. No ona mbere ya tũrĩkĩrĩirie rĩ, no mũhaka tũhe ma'am kanya akorwo hihi akĩgeithia andũ arĩa angĩenda kũgeithia na nĩguo tũkorwo tũkĩinĩkĩrĩria tabarĩra itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Mama no wĩna kanya kega ga gũkorwo hihi ũgĩtũma ngeithi kũrĩ arĩa othe marakwĩrorera Na ũkiuga ũhoro. Na ũkiuga ũhoro. Wa mbere nĩ gũcokia ngatho nĩ tondũ wa ũguo twa share na inyuĩ maũndũ maingĩ megiĩ bũrũri witũ. Ũndũ ũcio no wangenia nĩ tondũ Ona ũkũhũhitĩte nĩ wahũhitũka hanini, kũigua ta kũrĩ andũ mũraria nao mũtũrĩre ũkahũthahũtha, ũndũ ũcio nĩ watũma ngene na njokie ngatho. Ũrĩa ũngĩ, harĩa ingĩgeithania rĩ, no ngeithirie ciana ciakwa, ngeithie mũirĩtu wakwa ũkoragwo US kana kĩrĩa kũrĩa gwĩtagwo Chicago, etagwo Rose Nyawĩra wa Njoroge, ndĩmũgeithie mũno mũno, na arata ake arĩa magĩkoragwo nao mũndũ ndakoragwo arĩ wiki, ona arata ake no ndamageithia. Njoke ngeithie my son, I have only one son, etagwo Patrick Kimani, tũikaraga nake gũkũ, na mũtumia wake nĩ ndagĩtarĩ kũrĩa gwĩtagwo Avenue Hospital. Ndamageithia mũno na ciana ciao ikoragwo Utafiti Academy na haha, nĩ ndamageithia mũno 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 na nĩ ndĩmendete mũno. Ah, Kĩmani arutaga wĩra o gũkũ gũkuhĩ na rĩu marĩ mawĩra-inĩ. Ndageithia there is a last daughter of mine, I have two girls, one boy, etagwo Joan Nyambura Njoroge na aikaraga na haha Kĩng'ero. Nake nĩ ndamũgeithia mũno mũno na kana gake getagwo Baraka Ng'ang'a na mũthuri wake etagwo George, George Muri, nĩ ndamageithia mũno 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 mũno. Ndageithia andũ aitũ othe Kabaru, my brother Gakuru, Mĩthamo, Wairegi, bamĩrĩ ya Gĩthũi, othe marĩ Kabaru kũrĩa njiarĩirwo. Ah, ngacoka ngageithia nginya my neighbor ũyũ nake nĩ ndamũgeithia. Ndũĩ no wega gũkĩigua ngeithi ihĩtũkĩire rĩera-inĩ. Nĩ ndageithia bamĩrĩ ya Mr and Mrs Wanjui. Nĩ ndageithia my brothers in law nĩ wacio othe nĩ ndamageithia. Ndageithia my brother in law wĩtagwo Kĩgamba, Samuel Kĩgamba, ndageithia Evans Ngigĩ, ndageithia David Gĩtaũ, ndageithia John Mũng'ara na bamĩrĩ ciao ciothe, na nĩ ndageithia nginya Kĩmani, tũmwĩtaga Kĩmani wa cũcũ na ciana ciao othe nĩ ndamageithia. Na harĩ mũtumia mũrata wakwa mũno ũikaraga cauri yakwa ĩno ya Kanjerũ, Etagwo Rebecca David, na nĩ ndĩmwĩra ndiũĩ rĩrĩa mũkũbiu nĩgetha ndĩmwĩre nĩ ndamũgeithia mũno na ciana ciake. Ĩĩ inyuothe mũrathimwo nĩ Ngai na Ngai amwende. Ũrĩa tũgwĩka Wanja nĩ ũndũ wa mathaa maitũ na niĩ nĩ ũhoro ngũkorwo ngiuga. Njokerie ngatho mũno makĩria mwĩroreri wa ceceni Ithaga TV nĩ gũthiĩ na mbere na gũikara mĩtambo-inĩ na kwenda tabarĩra ya Wĩrute Rũthiomi. Rĩtwa rĩakwa nĩ Gaturu wa Njeri, ĩ na no tũgũthiĩ na mbere Tabarĩra na ya kũhunjia. bũrũri handũ warũma. Yeah, na kumanagia na hau ũguo rĩ eh, twacokia ngatho mũno makĩria mwĩroreri wa Ithaga TV we wakorwo tũranĩte hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie tabarĩra ya bũrũri handũ warũma nginya thaa ici twakorwo tũgĩtiriha mathaa maitũ nĩtũgũkorwo tũkĩarĩrĩria tuongererwo nĩngũkorwo ngĩneana ndũmĩrĩri ĩyo kũrĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa mathaa Na niĩ njikie marũa. Ĩĩ, na ũikie marũa. Ũhoro ũcio ũkinyanĩre. Ĩni, gũtigĩrĩra atĩ nĩ tuongererwo mathaa nĩ amu tũtingĩhota kũrĩkĩrĩria ona mũno makĩria marĩa marathiĩ na mbere. No nĩ ngatho mũno makĩria o nginyagia mũthenya ũngĩ, ngatho cia mwanya we wakorwo tũranĩte hamwe na ithuĩ. Thiĩ na mbere na gũtwĩrorera we wĩ gũkũ bũrũri-inĩ ona mũno makĩria we wĩ mwena wa diaspora. Namba citũ no Twamũkĩre hau ũguo, na nenda citũ cia ũkinyanĩria ciothe nĩ Ithaga TV, ũkorwo ũkĩaranĩria hamwe na ithuĩ. Nĩ twakena mũno makĩria na nĩ tũkenaga mũno makĩria. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wanja wa Wambũi, gĩa na wĩroreri mwega.